Ni Mihang'o ya kwamukira matinga gicukiro-ini kia mirigo kia Mombatha kuria mongereire matinga mirongo itatu na gukinyithia namba ya matinga gicukiro-ini giki igana rimwe ria mirongo itatu na igiri. Murugamiriri munene wa ihinda gicukiro-ini giki Rashid Salim akiuga riu mari na uhoti wa gubokera na gubokora mirigo miingi kuri hau kabere. It will help evacuate cargo from the ship to shore gantry crane onto the TTs, and this will also help on the SGR offtake. O ihinda-ini riu akiuga ni matanyite kugacirithia ikiro cia motungata mao na njira ya kwambatiria mitambo ya ukinyaniria iria huthikaga gicukiro-ini giki. They'll have more TTs to maintain them, so they'll be able to take on certain TTs a certain schedule, date and time, and do them and actually turn them, and we have a cycle on that one. Yeah. Akiaria ciĩgiĩ mũrimũ wa coronavirus, Rashid nĩorĩtie aruti wĩra gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ maikare mehũgĩte na marũmĩrĩre watho wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga gũkinyithia rĩu aruti wĩra igana rĩmwe rĩa 19 gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ na kĩa Naivasha nĩo manyitĩtwo nĩ homa ya coronavirus. Gerifotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.